thutha wa aikari a Nairobi gutangika riria mathie wabici cia mai hindi ya marihi kana mundu akienda mai. Riu kambuni ya mai ma Nairobi ni yambiriirie mubango mweru wa guteithiriria aikari kuriha na njira ya kiriu. Kuma tariki 28 mweri uyu, muikari wa Nairobi ndarithiaga wabici cia kambuni ya mai ma Nairobi kuriha mai kana gwetha motungata ma mai thutha wa kurugurio kwa mutambo mweru wa kuriha mai macio. At the end of the month, anything to do with manual processes will be a matter of history. I have personally witnessed and experienced what online payment solutions, for example, can do in this particular area. Koguo nitukunyihiria customer itu uhoro wa gutinda cost ya guthie magitinda guthie magithie ma office maitu matire fataga guthie ma office maitu tondu documents iria ciothe irabatarania urihotaga guciekira renda-ini na tugaciona na tugathie na mbere kuruta wira ucio. Riu muikari wa Nairobi arihuthagira thimo yake kuriha mai kana gwetha motungata maria ekwenda kuhuthira mutambo ta uyu. Mundu akienda kuheo mai ni kambuni ya mai ariambaga kwiyandikithia thiini wa nenda na oho agekira maratathi ma kuonania ati buroti ni yake na akaihuria fomu ta ino. Thiini wa thikũ 13 kambuni ino ya mai igacarira muikari ucio na gutigirira maundu mothe maria mendekana utanaheo mai winamo, na thikũ 14 ukaheo mai macio. Wa mbere mundu arokaga akaihuria maratathi macio ringi na makora ugacoka ratathi riu rigacoka rigatwarwo kundu kungi rithie rikahe rigekirwo signature kana rikahetukio kundu kungi. Riu maundu macio mothe tunyihitie magakorwo mena steps igiri tu. Step ya mbere ni ugathie weka application yaku newe ngi no kuriha uririhaga. Mbere yo turambaga gukwira wihurie maratathi tuthie tugeka survey, twarikia gwika survey niguo turakwira ukiurihe. Hari njira imwe ya kuhurana na ungumania na muhatikano uria rakoragwo wabici cia mai ni wirigirirwo guthira, undu uria urugamiriri wa mai na thirikari kugerera minister wa urumwe wa Africa ya irathiro Adan Mohamed maugite thirikari ni ihaririirie gutigirira motungata mothe mayo ni mekirwo nenda-ini. We are very committed and determined as government to drive this agenda, and one of the things that we normally see is there's a disconnect between what the government is doing or government agencies in driving these reforms and improvements in services versus what actually people feel and experience or even know about. Iyo ni njira imwe ya kweheria ungumania tondu ni uyi uhoro wa hindi iria watuika ni guthie kugira handu fomu mundu no athia agiriririo ugie na ihinda ria kuona fomu iyo, no riu tondu fomu iyo rikoragwo thiini wa renda, koguo ni njira imwe ya kweheria undu tocio wau. Bururi wa Kenya wi namba 56 hari mabururi 190 thiini wa uhuthu wa kuonjoria, undu uria utumite thirikari etengere kuhuthia wonjoria guku bururi-ini kugerera mitambo ya kiriu. Kuria ngukigerera tondu maguru ni marakirega. Ngiribotera Inooro TV, gitagwo muitiriri wa Wangari.